Na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twananĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra Rwĩga rwa Mana. Na haha nĩ harĩa tũkaga tũkomanĩria, tũkarora maũndũ marĩa Ngai angĩenda tũkorwo tũkĩmamenya, no tũkĩrũmĩrĩra theme ĩrĩa Ngai atũhete. Theme itũ mwaka ũyũ korwo no ngũririkanie ĩkoretwo ĩ ũrĩa Ngai egũtwambararia. Ngai wambararagia ciana ciake. Tuoire thimũ ĩyo kuma ibuku rĩa Samueli wa mbere 2 mũraini wa 8, na tũkĩona atĩ nĩ Ngai wambararagia athĩni akamaruta rũkũngũ-inĩ rwa thĩ na agatũma maikaranie na anene. Nĩ Ngai ũrathimaga na akagacĩria mĩtũrĩre itũ, na nĩ tuonaga guoko gwake gũgĩtũrũĩrĩra na agĩtũtongoria. Na nĩkĩo arĩ wega nĩgetha tũmenye mahinda marĩa tũratũra, tondũ maita maingĩ Ngai agĩtwambararia ndatwambararagia oro ũguo, nĩ atũheaga signs, nĩ atũheaga maũndũ ma kuonithia nĩ he ũndũ areka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ũiguaga mũndũ akiuga Ngai aranjĩraga, nĩ kũrĩ na njĩra Ngai aragĩria ciana ciake, na nĩ tũrĩgĩa na topic ĩyo ya ũrĩa Ngai aragia na ithuĩ, ĩ ũrĩa Ngai maita maingĩ eyonithanagia kũrĩ ithuĩ, nĩgetha tũtigaikarage oro hau twetereire Ngai, na tokorwo nĩ ithuĩ Ngai etereire. Ngai nĩ arenda gwĩka ũndũ, nĩ arenda tuone agĩtũheneria, no rĩu ithuĩ rĩ twĩ so much occupied na maũndũ mangĩ, ona tũtingĩigua ũrĩa Ngai arauga. Ngai angĩrotũteithia tũkorwo tũkĩroria ũrĩa Ngai acemanagia na ithuĩ thĩinĩ wa mahinda marĩa tũrahĩtũkĩra, na mahinda no akorwo arĩ kahinda gaku kana time yaku kana kĩmera, na nĩcio season cia mũtũrĩre iria tũhĩtũkagĩra. Ndĩrenda tũrore principle 5 iria tũkoretwo tũgĩkaba kiumia kĩu gĩothe, ũrĩa Ngai okaga na agacera mĩtũrĩre-inĩ ya ciana ciake. Principle ya mbere nĩ tuonire atĩ mahinda maitũ marĩ moko-inĩ ma Ngai. Ĩĩ nĩ ũkinyaga handũ rĩmwe na ũgathethũka na ũkarigwo Mwathani karĩ atĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. No nĩ wega ũndũ wa mbere ũmenye atĩ mahinda maku me mothe, marĩ mega kana matarĩ mega, marĩ moko-inĩ ma Ngai. Na nĩ Daudi waugire atĩ mahinda makwa me moko-inĩ maku, honokia kuma kũrĩ thũ ciakwa. Daudi nĩ aigire ndigwĩtigĩra kana gũke mũndũ ũnyendete kana ũtanyendete, kana njũkĩrĩrwo ngĩe na boss mwega wĩra-inĩ kana ngĩe na boss mũru, maũndũ mathũke kana magĩre, interest rate ciongererwo, marũni magĩe goro kana gũkorwo kũhana atĩa, mahinda makwa Mwathani marĩ moko-inĩ maku. Nĩ wega ũmenyage atĩ gũtirĩ season ya mũtũrĩre ũngĩhĩtũkĩra Ngai atarĩ hamwe nawe, ĩ njega kana ĩtarĩ njega. Na kĩrĩa kĩmĩkaga difference thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai nĩ presence ya Ngai gũkorwo ĩrĩ hamwe nao. Wathiĩ njera ta Jusufu, Ngai arĩ o hamwe nawe. Maandĩko makaiga nake Ngai arĩ na Jusufu. Wendio kwa Potifa, nake Ngai arĩ na arĩ hamwe na Jusufu. Nĩ Ngai ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ Ngai ũrehaga difference thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũguo rĩ, gũtirĩ mahinda mega kana mahinda moru, mothe makoragwo me sawa. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai akĩrĩ thĩinĩ wamo marĩ mothe. Principle ya kerĩ nĩ tuonire atĩrĩrĩ, Ngai atũheaga hinya ũiganaine na matukũ marĩa tũrahĩtũkĩra, kana ũtugi wa Ngai rĩ ũriricagwo kũringana na circumstance ĩrĩa tũrĩ. Ngai nĩ akũheaga grace rĩrĩa ũtaraigua mwĩrĩ wega, ĩ ya gũgũtwara through that season. Ngai nĩ akũheaga grace rĩrĩa ũtarĩ na mbeca, ya gũgũtwara through that season. Ngai nĩ akũheaga grace rĩrĩa maũndũ me mega biũ, ya kũ go through that season. Rĩrĩa twarĩ anake, ĩ tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa kũhikania, Ngai nĩ atũheire grace ya gũ take through that particular season. Ngai atũheaga hinya ũringaine na mahinda marĩa tũrahĩtũkĩra kana maũndũ marĩa tũracemania namo. Na Ngai ndangĩkũhe grace ya rũciũ angĩkorwo ndũrĩ rũciũ. Grace ya rũciũ ĩkariricwo rũciũ. Ũguo kahinda gaka rĩ, hũthĩra ũtugi, strength kana grace ĩrĩa Ngai akũhete harĩ ũrĩ na harĩa ũrahĩtũkĩra. Ngai angĩrogocwo. Principle ya gatatũ nĩtuonire atĩrĩrĩ, nĩ tũtigane na aici erĩ arĩa maiyaga gĩkeno gitũ. Mũici ũmwe etagwo rũciũ, mũici ũcio ũngĩ etagwo ira. Jesu atwĩrire atĩrĩrĩ, enough for the day, kana o mũthenya nĩ ũrĩ mathĩna maguo maũiganĩte. Ũhoro wa gũtũra wahũkaga na ũkĩmakaga nĩ ũndũ wa rũciũ, tigana naguo. Rũciũ rwĩna mwene, na rũciũ wakinya rĩ, Ngai nĩ agakũhe grace na nĩ agakũhe ũtugi wa kũ go through that. Maũndũ maingĩ marĩa matũgiaga nĩ maũndũ ma rĩrĩa gũgoka. Rĩu ngeka atĩa? Mũcara wakwa wĩ hakuhĩ gũthira, nĩ ndĩrarora ngona ATM yakwa nĩ yanjia kũnjĩra insufficient fund, maũndũ megũthiĩ atĩa? Reke ngwĩre, my brother na my sister, don't worry about tomorrow. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩkoraga thĩinĩ wa situation na ngera Mwathani, ndiramenya ũrĩa ngũ go through this situation, no ndeithia. Na ngona Ngai anyonekanĩra ũndũ itangĩimaginire, agoka na agatema njĩra harĩa hakuonekanaga hatarĩ njĩra. My brother, my sister, Iganwo nĩ ũtugi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkareke guoya wa maũndũ marĩa ũrekire ira kana marĩa marahanĩkire ira ũtuĩke wa kũhotomia ngoro yaku, kana hihi guoya na anxiety na wa maũndũ marĩa magoka rũciũ. Aca, rĩtwa rĩa Ngai rĩtikoragwo rĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo kana Ngai ũrĩa ũgoka. Nĩ niĩ ndũire kahinda gaka acemanagia nawe harĩa ũrĩ, no ti harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Amen. Ũndũ wa kana, na nĩyo principle ya kana ĩrĩa tuonete, nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũkaga gũtũra. Na gũgĩkinya atĩrĩ, maũndũ nĩ makinyaga na makahĩtũka. Ona ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũritũ atĩa, ũraũrora ũkarigwo ũyũ ngwĩka atĩa, reke ngwĩre, somehow somehow Ngai nĩ ekũrehe solution ya ũndũ ũcio. Gũtirĩ ũndũ mũritũ ũkaga gũtũra. Gũtirĩ kĩrĩma gĩtũraga. Mũgĩkũyũ aigire atĩ gũtirĩ wairegi ũtũire. Reke ngwĩre, my brother na my sister, ũndũ ũcio mũritũ ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, one day, one time nĩ ũkariganĩrwo nĩguo. Ta rĩu ngĩkũria, maũndũ marĩa makũgiaga last year rĩ, July rĩ, no ũmaririkane? Tũkorwo marĩ maũndũ maritũ mũno, but somehow somehow Ngai agĩtema njĩra na nĩ wariganĩrwo nĩ ũndũ wamo. Ũndũ ũrĩa ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ririkana ndũgũtũra. Maandĩko makaiga atĩ Hana ndatũrire atarĩ na mwana forever. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya, na gũgĩkinya atĩrĩ, Ngai akĩririkana Hana na akĩmũhe mwana. Reke ngwĩre, onawe Ngai nĩ egũkũririkana na your story nĩ ĩrĩcenjia yũke ũndũ ũngĩ tofauti. Principle ya gatano, nĩke tumenyagĩrĩre rũcinĩ rwitũ. Maita maingĩ Ngai nĩ acemanagia na ithuĩ rũcinĩ. Ndiũĩ nĩkĩ, no ũngĩthoma maandĩko, andũ aingĩ arĩa Ngai atũnganaga nao na maũndũ maingĩ, instruction iria nyingĩ Ngai aheanaga ciakoragwo cirĩ cia rũcinĩ. Musa eragwo, "Ũkĩra tene mũno gũtanakĩa, ĩ ũthiĩ ũkore Firaũni, ĩ nĩ kũu nĩkuo kũringa ciama na ngwĩra ũrenda kũmwĩra." Jesu okagĩra rũcinĩ tene mũno athiĩ akahoe. Ndiũĩ nĩkĩ, no nĩ harĩ ũndũ Ngai ekaga mahinda ma rũcinĩ. Ũngĩgĩa na discipline ya gũkagĩra rũcinĩ tene mũno, riũa rĩtanaratha, ũgoka ũkagĩa na mahinda maku na Ngai, ũkeharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Ũkorwo nĩ wĩkaga exercise, na nĩ wega ũgekaga exercise, ũkagĩa na kahinda ga kũhanyũka, ũkũgĩa na mũthenya ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, na nĩ ũgũkorwo wĩ sharp kũmenya maũndũ marĩa Ngai areka. Inĩ kinya ciana cia Isiraeli, Ngai amatũini ũhoro wa gũkagĩra tene. Wĩciragia nowe gũkagĩra tene gũthiĩ cukuru? Aca, aya meragwo ũkĩre riũa rĩtanaratha, ũthiĩ ũnganie mana. Riũa rĩokĩra gũtirĩ mana, mana mathiraga riũa rĩaumĩra. Reke ngwĩre, nĩ kũrĩ discipline Ngai endaga kũmonia ya gũkagĩra tene gũthiĩ kũngania mana. Ndũgakorwo wĩ mũndũ wa gũkomaga kinya thaa 2, thaa 3. Aca, geragia ũkagĩre by 5. Ũgĩkomete mũno, ũkĩre 6, na ũgĩe na mahinda ma kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio, na wone ũrĩa Ngai angĩkuonekana, tondũ Ngai nĩ acemanagia maita maingĩ na ciana ciake mahinda ma rũcinĩ. Nĩ harĩ maandĩko nyendete thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 50 mũraini wa 4. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, "Mwathani Jehova nĩ ahete rũrĩmĩ rwa andũ arĩa marutĩtwo maũndũ, nĩguo menyage ũrĩa ciugo ciakwa ingĩhota gũteithia andũ arĩa anogu. Anjarahũraga rũcinĩ o rũcinĩ, akarohora matũ makwa thikĩrĩrie, nĩguo ndĩrute ta andũ arĩa marutagwo maũndũ." Ngai atũkagĩria rũcinĩ o rũcinĩ. We nĩ ũkagĩra rũcinĩ ũgathikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda gũkwĩra, ũgathoma kiugo kĩa Ngai, gakorwo arĩ kahinda kega mũno ga gũthoma kiugo kĩa Ngai na ũkamenya maũndũ marĩa Ngai arakũharĩria. Ngai nĩ aragia na ithuĩ, no reke ngwĩre, reke twĩ put in the position ya kũigua ũrĩa aratwĩra. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ, tũũrĩkie next week. Our lesson next week gũkorwo imenyithia cia maũndũ kana signs of the time, maũndũ marĩa Ngai angĩka nĩgetha ũmenye harĩ ũndũ Ngai areka. Na nĩ tũkũrĩkĩrĩria topic ĩno next week. Ndĩna mana, ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ akwarĩirie, nĩ akũrathimĩte, na nĩ egũthiĩ na mbere gũgũteithia. Thengi nĩ kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmenyera kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ wĩ Ngai wa mahinda maitũ. Gũtirĩ mahinda tũhĩtũkagĩra ũgakorwo ndũrĩ thĩinĩ wamo. Maũndũ marĩa mothe mahanĩkaga kũrĩ ithuĩ nĩ ũmoĩ na nĩ ũkoragwo mabangĩte, na to ũguo, nĩ ũkoragwo tũhete ũtugi na ũgatũhe grace ya kũhandwo maũndũ marĩa tũngĩtũngana namo. Ndahoera my brother na my sister arĩa me handũ mareuria, "Kaĩ kũrathiĩ atĩa thĩinĩ wa ũndũ mũna? Kaĩ kũrathiĩ atĩa thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa? Kaĩ kũrathiĩ atĩa thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa, thĩinĩ wa wĩra wakwa, thĩinĩ wa biacara ciakwa?" Mwathani, tuĩka wa kũmonekanĩra, ũmere wĩ Ngai ũtũnganaga nao o rũcinĩ na ũkamonia ũhotani waku. Thengio nĩ gũtwarithia na gũtũmĩrĩria korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, no tũhe wikendi na ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũhoya na twetĩkia, amen, amen. Nguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Thengio nĩ gũtuĩka kĩrathimo. Patrick Ibũrũ, my brother, wĩ kĩrathimo, nĩ ũnjakaga, nĩ ũnyũmagĩrĩria. Ngai akũrathime ũrĩa ũndathimaga. Mũgĩe na mũthenya ũiyũrĩtwo nĩ tha cia Ngai na ũtugi wake. Nĩ ndĩmwendete, mwĩ kĩrathimo na asanteni sana. Tindai thayũ. Thank you.